Mwathani agocwo mũratani na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũthiĩ na mbere kũrĩanĩra kiugo gĩake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Nĩtũraikirie kura, nĩtũrathuranire na maumĩrĩra nĩmambĩrĩirie gũka. Nĩũramenya nũ ũhotanĩte mwena ũrĩkũ, gĩturwa gĩaku kĩa MCA, kĩa MP, hihi ona kana county level, ndiramenya kana ici nĩmenyekanĩte, no nĩndĩramenya nĩũramenya andũ arĩa marahotana na andũ arĩa mahotetwo. Na ira nĩtũrorire atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tũhana ta ciana cia Ngai rĩrĩa twahotana, kana rĩrĩa andũ aitũ mahotana. Ũhoro ũcio nĩguo tũraroraga mũthenya wa ira. Angĩkorwo ndũnathikĩrĩria, take time ũthiĩ ũrore wone ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka ũhana ta mwana wa Ngai rĩrĩa wahotana, kana rĩrĩa ũraigua wega mũno tondũ mũndũ ũrĩa ũrendete nĩahotana. No gũkĩhana oro ũguo-rĩ, ũririkane tũrarĩ na andũ aingĩ mũno mararũagĩrĩra iturwa, na arĩa marahotana nĩ percentage nini mũno. Ũguo andũ aingĩ nĩ arĩa magĩkorwo magĩcakaya tondũ candidate wao nĩ marahotirwo. Na tũrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũhana ta ciana cia Ngai, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa twahotwo? Rĩrĩa mũndũ ũrĩa tũracapotaga ahotwo, ona ndarenda kwaria, ena ihoru, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa? Rĩrĩa wagerio ndũ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mũtwaragia nake ucio nake applied wĩra arĩ na lot of hope, unfortunately arĩ marũa arerwo nĩ abĩrwo. Twagĩrĩirwo tũreyũria atĩrĩrĩ, twĩke atĩa tũhana ta ciana cia Ngai rĩrĩa twahotwo? Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie na kuga atĩ maita maingĩ kĩrĩa twĩtaga kũhotwo ti kũhotwo, ona kĩrĩa twĩtaga ũhotani ti ũhotani. Reke ngwĩre maita maingĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ciana cia Ngai cionekanaga ta irahotwo rĩrĩa marahotana. No ngũhe ngerekano cigana ũna. Ngũririkanie mwanake wetagwo Jusufu. Ũngĩarorire Jusufu rĩrĩa aikĩtio irima akĩendio Misiri ahana ta ngombo kwa Potifa na arĩ njera, ũcio nĩ mũndũ mũhote, ona rũgano rwake ndũngĩarũheanire tarĩ rũgano rwa ũhotani. No ũrĩa tũtoĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa kũhotwo kũu, Ngai nĩaharagĩrĩria ũhotani nĩ ũndũ wa Jusufu. Onekanaga tarĩ mũhote, no actually nĩ kũhotana ahotanaga. Rĩu ngĩkĩririkana mũndũ wetagwo Esther. Queen Esther nĩwamũmenya, ena mama we wetagwo Mordecai. Ũngĩamarorire rĩrĩa Hamani athamakaga kũrĩa Shusha, ahana ta mũnini wa mũthamaki, monekanaga tarĩ andũ mahotetwo, monekanaga tarĩ andũ a kũiguĩrwo tha. No rĩrĩa Ngai acenjirie maũndũ, reke ngwĩre magĩtuĩka andũ a kũhotana. Andũ a Ngai maita maingĩ mahotanaga rĩrĩa maronekana ta marahotwo. Ningĩ kũririkania ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũngĩamũrorire arĩ mũtharaba-inĩ, ndũngĩendire kwĩ-identify nake. Nĩguo Isaia aigaga atĩ shape yake yarĩ njũru mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kwĩ-identify nake. Tondũ wake ahanaga tarĩ mũndũ mũhote. Kinya mĩitũ ĩrĩa ya mũtharaba ũyũ ĩkamwĩraga rĩu na nĩũrahonokagia ingĩ ko ũtangĩkĩhonokia. Reke ngwĩre my brother, my sister, ũrĩa matamenyaga nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũ-embrace kana nĩ ũndũ wa gũkumbatĩria kũhotwo gũkũ, hau nĩho ũhotani wake waumaga. Andũ a Ngai maita maingĩ mahotanaga rĩrĩa maroneka ta marahotwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩ, maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega nĩ ũndũ wa wega wa ciana cia Ngai, kana kũrĩ arĩa mendete Ngai. Ti maũndũ mothe mega makoragwo marĩ mega, na tũtingĩta kĩndũ kĩũru kĩega. No reke ngwĩre atĩ maũndũ mothe marĩ mega kana marĩ moru eventually marutanagĩra wĩra kwa wega nĩ ũndũ wa arĩa mendete Ngai. Ũguo rĩu we ũraigua ta ũhotetwo, ũkaigua ũru mũno. Waririkana mbeca iria ũrahũthĩrire angĩkorwo ũrarĩ candidate, waririkana matanya marĩa ũrarĩ namo angĩkorwo nĩ mũndũ ũracapotaga. Reke ngwĩre, ndwagĩrĩirwo nĩ gũcakaya angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ maũndũ mothe Ngai amũrutithanagia wĩra nĩ ũndũ wa wega waku, kana nĩ ũndũ wa wega waku angĩkorwo nĩ wendete Ngai. Nĩho ũraigua ũgĩcakaya tondũ mũndũ ũrĩa ũrendaga ahotane nĩ arahotirwo. Nĩho ũraigua ũgĩcakaya tondũ ũrĩa ũrendaga tiguo kũrathire. Narĩ korwo tweka ta ũrĩa tũraririe mũthenya wa ira, ũrĩa tuoyaga thũmbĩ citũ tũgacitwara gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai rĩrĩa twahotana rĩ, rĩu Ngai aratwĩra tuoye kũhotwo gwitũ, tuoye ihoru witũ, tuoye gũconoka gwitũ, tũgũtware maru-inĩ make. Na reke ngwĩre, Ngai witũ nĩagarũraga kũhotwo gũgatuĩka kũhotana. Na reke ngwĩre ta ũrĩa tũronire maũndũ mũthenya wa ira, tũkorwo Ngai aronire atĩ nĩgetha we ũthereme na maũndũ maku magĩrĩre mũna, no nginya mũndũ ũyũ atuĩke nĩwe ũkũhotana. Ngai tondũ nĩonaga maũndũ mega, nĩkĩo tũigire tukiuga atĩ tũtanathurana tuoye wendi wa Ngai wĩkĩke. Ũraririkana tukiuga ũguo, wendi wa Ngai nĩũrekĩkire. Na angĩkorwo nĩwahoire ona kũhotwo kũu no wendi wa Ngai,
tondu Ngai nĩamenyaga atĩ mũbango wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkũgacĩra wega mũno makĩria mũndũ ũcio ahotwo ũcio ũrasapotaga kana mũndũ mũna ahotana. Reke ngwĩre my brother my sister, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua kĩeha, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua ta ũngĩoya mũkanda ũthiĩ wĩite. Aca, maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega nĩ ũndũ wa arĩa mendete Ngai. Nĩ kahinda gaku ga gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maumĩrĩra. Ngũririkania ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe, haleluya, tũtorie tũrĩ atoria na makĩria atoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũrauga atĩa? Ndĩrauga atĩrĩ, ona gũhotwo kũu tũrahotirwo, Ngai arona ũhotani wake. Tondu reke ngwĩre, Ngai ndarĩ ahotwo, Ngai ndarĩ ate mbara, ndarĩ athiĩ kũrũa akahotwo, ũguo mwana wake ndangĩhotwo. Ndĩrenda wone ũrĩa Ngai arona. Maandĩko maratwĩra atĩrĩ no ibuku rĩa Isaia 55 mũraini wa 8, nĩgũkorwo meciria makwa timo meciria manyu, ona kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka ta mĩthiĩre yakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. O ta ũrĩa matu maraihanĩrĩirie na thĩ, ũguo noguo mĩthiĩre yakwa ĩraihanĩire na mĩthiĩre yanyu, ona meciria makwa magakĩra meciria manyu. Angĩkorwo nĩ ũrahotirwo, ũndũ ũrĩa mwega ũngĩka, hũrĩra mũndũ ũcio ũrahotanire, mwĩre congratulations, mwĩre nĩ thengio. But beyond that, cũthĩrĩria Ngai, ũrie Mwathani atĩrĩrĩ, maũndũ maya marahanĩkire nĩ ũndũ wa kĩ? Kiugo gĩaku gĩticenjetie, gũtoria ndĩrĩ o mũtoria. Onokorwo nĩ ndera candidate ũcio ũngĩ, congratulations, gũtoria ndĩrĩ o mũtoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani, maũndũ marĩkũ ũngĩenda ndĩrute na kũhotwo gũkũ? Mwathani, nĩ atĩa ũngĩenda nyone ũreka thĩinĩ wa kũhotwo gũkũ? Na reke ngwĩre, ũngĩrora the bigger picture, ũmenye atĩ meciria ma Ngai na maku matikoragwo marĩ ũndũ ũmwe. No ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhotwo kũu ũraigua ta ũrahotirwo, handũ ha gũikara thĩ wĩthikĩre ũkĩiguaga kĩeha. Wĩkĩre hinya, twĩna responsibility ya kũneana kũhotwo gwitũ kũrĩ Mwathani Jesu. Ngai agĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe ciana ciaku ikoragwo irĩ atoria na matoretie makĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ our brothers na our sisters arĩa maracakaya na makaigua kĩeha tondu andũ arĩa marasapotaga matinahotana. Mwathani, tũrahoya ũmahe comfort ya kiugo gĩaku, no maririkanie atĩ we ndũrĩ wahotwo, ũmaririkanie atĩ maũndũ mothe no mararutithania wĩra kwa wega nĩ ũndũ wao. Nĩkĩo ndamarathima na ndahoya ũmahe gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bũrũri witũ, naguo ũhotani waku thiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ twakwenda na twagũtĩĩa mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samian Ngai wĩ kĩrathimo, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ rĩngĩ nĩ message yaku. Patrick Buru wĩ kĩrathimo na nĩndakena mũno. Good morning. Thank you mũno wa message yaku. Na Julius Kamau Njoroge, thank you mũno my brother. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ririkanai ithuĩ tũrĩ makĩria ahotani, tũtingĩhotwo. Ũguo ndũgacakae atĩ tondũ mũndũ ũrasapotaga kana kĩndũ kĩrĩa ũrendaga gĩtinonekana. Cokeria Ngai ngatho, no mũtrust nĩ ũndũ wa ũrĩa areka. Nĩngwendete na wĩ kĩrathimo. Asanti sana nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime.